Muriega arori a gipindi giki kia guthoma Gikuyu. Makwa ni gucokia ngatho muthenya wa umuthi, muthenya mwega muno. Ndirenda gucokia ngatho ciakwa cia mwanya kuri ari othe makoretwo makirorera gipindi giki kia guthoma Gikuyu na ona ningi guthoma unduire witu wa Gikuyu. Ndirenda kuga ni mukoretwo mukinyitana nanie, ni mukoretwo mukinyitirira na ni mukoretwo mugitwarana nanie thabari-ini ino nginya haria tukinyite thaici. Ona riu tugithi gukungwira thiguku ino ya kirithimathi, ndirenda gucokia ngatho ciakwa cia mwanya na kuga ni thengiu muno kuma riria gipindi giki kianjiriirie. Ndirenda kumwira ni mukoretwo mukirutira muno na ningi ndirenda kumwira wendo wanyu ni ukoretwo ukihe hinya nginya nginya guthondeka gwa video ici ukinya haria gukinyite. Nima koroti inywe ndiwe haria ingiri na nima koroti aria ti eroreri ta inywe, nima channel ino ndigikinyite haria iri na nima ndigirugamite. Nikio ndugamite umuthi haha ngicokia ngatho ciakwa cia mwanya nyingi muno na ni ndiramwendera inyuothe haria muri mabururi mothe ma thi ino, ari othe meruragira channel ino kuma mabururi ma America, mabururi ma Europe nginya Africa, ona a Kenya ari othe manyitaga guoko. Ndirenda kumucokeria ngatho ciakwa nyingi cia mwanya nyingi muno. Ngai aromurathima haria muri, arorathima family cianyu, arorathima maundu maria mothe mwikaga na ningi athie na mbere guturathimira nginya channel ino itu ithi na mbere gukura na ithi na mbere gukorwo channel ya guteithiriria andu na nginya guthomithia andu o nginya haria tugikinyite. Ningi ndirenda ningi kumwira ati mutigakue ngoro ona mahinda maya makorwo me maritu ni corona, ona tukoretwo tugereire mathina maingi ni undu wa murimu uyu wokire bururi-ini uyu witu. Ndirenda kumwira mutigakue ngoro, nima mwaka uyu ndukoretwo wi mwaka wa raithi na nima mwaka uyu ni ukoretwo wina maundu maingi ma gutuhingica, ona maundu maingi matumite maisha maitu magakorwo nima ti maisha maria tumenyerete. Riu nikio ndirenda kumwira mutikamake, Ngai aro hamwe na ithui na Ngai nima ndariganirwo ni ithui. Kwoguo ni tuthi na mbere kuhoya, kwimenyerera o haria hothe turi, tuthi na mbere ufuata kiria turerwo ni andu aitu, ni andu aria nene aitu, na ningi tuthi na mbere ni kumenyerera family citu, ciana citu, ona aria angi mari kuu nja. Riu ndire na maingi makwa mauma o kumucokeria ngatho na kumwendera inyuothe Merry Christmas, mukorwo na thiguku njega, mukorwo na thiguku ina thayu, ona ningi mukorwo na mwaka mweru mwega wina thayu na mukorwo mwimenyereire. Nindiramwendera inyuothe hinya wa mwiri, murotura muikarite mutari na mirimu, mukorwo mwina hinya wa mwiri na Ngai atwendekera wega. Nitukonana mwaka ucio ungi, nituguthi na mbere ni kumuhe video, niguthi na mbere kumuhe video ingi na ningi niguthi na mbere kumuthomithia Gikuyu ari othe makoragwo magifuatana nanie, kana wi Mugikuyu, kana wi Mujaruo, kana wi Mumathai, kana wi umite kabira iria ingi ciothe. Ndirenda kumwira haha niho tuthomaga Gikuyu
na mũtikaigue guoya nĩ ũndũ haha niho tũgĩthomaga Gĩkũyũ gitũ. Kwoguo nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũhe video, ona ningĩ kũmũthomithia, ona ningĩ kũmũthomithia ũndũire witũ wa Gĩkũyũ. Kwoguo ndirĩ na maingĩ tiga o macio, na nginya tũkonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩrabuata. Mũkorwo na mahinda mega na mũkorwo na thikũ njega.